Ndũmĩrĩri ĩrĩa President wa America Donald Trump andĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Truth nĩ ĩrehete mwĩhoko wa mbara gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Iran gũthira. Trump athiĩte na mbere na kwĩgathĩrĩria akiuga gũtirĩ president ũngĩ wa America ũhotete kũnina mbara gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ. Ngirimiti ya mũthia ya kũnina mbara ĩyo ĩgekanĩrwo kĩrore bũrũri-inĩ wa Switzerland mũthenya wa gatano tarĩki 19 mwaka ũyũ. The strait's going to be open to everybody. And who would control it? It's international waters. Nobody's going to control it. We're going to watch over it. We'll watch over it, but nobody's going to control it. That's part of the negotiation that we have. They would like to control it. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else. Mĩeri ya kũnina mbara gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio, no gũtirĩ ĩkoretwo na matunda ta rita rĩrĩ. Atongoria matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ makenereire gũthira kwa mbara ĩyo. I want first to welcome the breakthrough reached last night between the US and Iran. And I congratulate President Trump, the mediators from Pakistan and Qatar, and all those involved. This is a hugely significant moment. We have long called for de-escalation, and it is vital that all parties seize this opportunity to secure stability in the region and restore freedom of navigation in the Strait of Hormuz. Mbara ĩyo yanjirie mweri wa kerĩ tarĩki 28 mwaka ũyũ na ĩthiĩte na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3.5. Thutha wayo kwanjia, bũrũri wa Iran nĩ wahingire gĩkĩrĩro kĩa Hormuz harĩa gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra. Ũndũ ũcio nĩ watũmire thogora wa maguta ũthiĩ igũrũ thĩinĩ wa thĩ, mũno makĩria mabũrũri-inĩ marĩa matarĩ na ũhoti wa kũiga maguta ma kũhũthĩka kwa ihinda iraya. Bũrũri wa Kenya kwa mũhiano ũrĩ na ũhoti wa kũiga maguta ma kũhũthĩka thikũ 21 tu. Mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩirwo ngirimiti-inĩ ya kũnina mbara ĩyo arĩ hamwe na kũhingũrwo gwa gĩkĩrĩro kĩa Hormuz nĩ Iran gũtiga gũthondeka matharaita ma nuclear. Prime Minister wa Pakistan nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩtongoria mĩario ya kũnina mbara ĩyo. Ona kũhana oro ũguo, bũrũri wa Israel ndũnakuruhanio mĩario-inĩ ya kũnina mbara, ona gũtuĩka nĩ ũkoretwo kĩnyitanĩra na Amerika gũtharĩkĩra Iran. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo gũgĩtũma thogora wa mũtũrĩre wambate, tondũ iganda nyingĩ ihũthagĩra dithũrũ gũthondeka indo itiganĩte. Kũrĩ tarĩki 18 na 19 mweri wa gatano, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ nĩ magomire magĩtetia thogora wa igũrũ wa dithũrũ. Mũgomo ũcio wacokire kũrũgamio thutha wa president kũmerĩra gũikũrũka gwa thogora wa dithũrũ na ciringi 10. Mbara ya Iran na Amerika nĩ yonanĩtie ũrĩa gũthingitha kwa mabũrũri matakuhĩrĩirie Kenya mangĩinainia ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.